mahĩtũke Manilo na amakenia ndĩ mbeũ njĩthĩ nĩ andũ ethĩ nĩgetha at least Shiribena mazoka rababoza rakayata baganda rababozi shikibena mazoka rababoza niliota kuhoera andu ndujikarite thi ikagaja tini ukaharukiria shiribena maganda raba afarothi guko ndiona maohiki irathimo ciao irohoro kuma umuthi and no more delay, no more stagnation in the mighty name of Jesus Christ. Kigongona gyo thigu we Ngai uturaga mende na mende we uinamagirwo ni ngai ciothe ukainamirwo ni magongona mothe ndaguthaitha ndoa yaku Jehova aya matumaga wira uyu ukinyanire wa Baruthi TV mutura muoyo manariganira no mothe ni muthenya wao thiini wa ritwa ria Jesu sharabaganda riba makoretwo makirutithania wira nake na ngimaingira wira Jehova aya turenda kwaria uge waku turenda kwaria hinya waku thiini wa ritwa ria Jesu turenda kwaria gutinde ngoma akona miturire yao gutinde heshinya ikona hinya igoria miturire yao aya ni makwambarara aya ni mekurugama aya ni magutorania ni daunaga ni datuwaga ni dathukagia mahinya mothe magongona mothe migambo yothe thauti ciothe ciaragia kigerie nao thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai uria uturaga muoyo reka mayata maganda shete bena maganda riba raka yata mayanda ba shete bena maganda riba raka mazoka raba nenda kwaria muthenya wa mothe Ngai witu atwarane na inyue ndarega migambo yothe ndarega thauti ciothe ndarega mahinya mothe mana rwana miture yanyu mana rwana star yanyu mana rwana miture yanyu shete bena maganda raka mazoka riba bo shete bena maganda riba narekeria thakame ya Kristo. Oh God, oh mazeka rababozi shiribena maganda ribabozi nenda gukwira kuma umuthi your life shall never be the same again. There is God who usher people from one glory to another, and I release the grace of God to go to another level. Kuria wanagiririo kwambata kuria wanagiririo kurugama ugatwika scattered thiini wa muturire waku. I decree from today in the mighty name of Jesus I release the grace of God to go to another level in the mighty name of Jesus. Reka mayata baganda shete be oh mazeri arabona maganda hautalia tena. No more shame, no more disgrace, no more reproach. Oh God, and I decree divine healing from now. Ugeragia kwambararia ukaguthoga shokathi. This spirit of rejection, I uproot you now. Ginya we wiko ukemena ukenyarara ndakuruta hema-inĩ cia kũnyarara kuma ũmũthĩ. Roho wa kũnyarara ndũrĩ na bata rĩngĩ. Roho wa kũnyarara nĩ ndamunya na mĩri. Roho wa kũnyarara I uproot you now. Roho wa kũnyarara nĩ ndakwagithia kene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. No more shame, no more pain, no more disgrace. From today, Sherebena maganda rababozi, Sharabaganda rababozi, Kerebena maganda, Rakayata baganda rababozi, Rebena maganda, Sherebena mazoka rababozi, Kerebena maganda, Darekeria nyawagai, Uriore, oh mazeka raba. No more delay, no more stagnation, no more Shetebena maganda, Reka mayata maganda. Gaya honie ngoro yako imejaa vidoda, imejaa oh mazeka rababozi. May God heal you today. May God heal you today. May God heal you today. Sherebena maganda andu makuona huko studio githeka but ngoro yako yuritwo ironda. Reke Ngai akuhe muthenya umuthi kwi Ngai matu-ini wohanaga ironda, and I decree today divine healing. Rekererio honi. Receive it. Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. Oh God, ndio hiyo. Kuna uponyaji.
kuna uponyaji. Sharabaganda rababozi. Reka mayataba. No more, no more, no more. Shata baganda riba. I decree divine healing in the mighty name of Jesus. Divine healing. Oh, shiribena mazoka rababoza. Reka mazoka rababoza. Oh my God. Now in the name of Jesus, receive this grace. Receive this grace. In the name of Jesus, your life shall never be the same again. A new level. There is a divine grace upon your life. Oh Jesus. In the mighty name of Jesus, I decree from today, your life shall never be the same again. Your life shall never be the same again. Your life shall never be the same again. Kumomodhi ushajirio muturira wako. Oh, shirebe na maganda. Rakayata baganda rababozai. Reka mayata baganda rababozi. Rimazeria shirebe na maganda rababozi. Shita mazoka rababozai. Shirebe na maganda rababozi. Oh my God. Wabia kuetekia kumomodhi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wabi kuitikia. And this spirit imepigana na wewe kwa muda mrefu. Si wakati imekuanza. Etehida hiyo. No kumari wabi kwa barara. Roho ya heshi tire na hinya iguru yako. And I speak the breakthrough of God. And I bless you today. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani kwĩna angĩ matari haha ndarekereria ũtugi waku. Na ndarekereria barothi moko-inĩ maku Jehova. Wĩra ũrĩa arutaga wĩ mbara nene. No ndagũthaitha gũtirĩ hĩa ikarũgama. Gũtirĩ hĩa ikarũa nake imũgũithie. Ndagũthaitha kuma ũmũthĩ. I decree divine grace from today. In the mighty name of Jesus. Hata hii studio ndambararia kĩgongona gĩaku. Kwana ingĩra andũ a mĩthemba yothe. Kwana ingĩra andũ sharabai. Oh my God. No age gũkũra na maroho. No age gũkũra na andũ. No gũtikaingĩra hĩa imunyaga andũ. Iria iskataga andũ. Na ikagiria andũ mambarare. Ndarĩ magongona akagĩire kanĩro namo. Ndagũthaitha kuma ũmũthĩ. Nyũmba ĩno twakwambĩrĩria kĩgongona gĩtheru. Kuma studio, kuma reception. Uke main office. Uke studio kwa bisha. Oh my God. Nginya gũkũ studio yenyewe. Kuma the entrance of the gate. Tuenda kwaria gũtirĩ ritho rĩa ũru. Gũtirĩ hoi ngoma kana aragũri kana ngai cia mĩhianano igoka mũciĩ ũyũ. Cihananĩtie kana igetua. Twarie total blackout in the mighty name of Jesus. And we uproot these horns. We break down these horns. We overthrow these horns. And we lace an altar of the Most High God. The producer twamũiga moko-inĩ maku. Auria bica na arĩa matarĩ haha othe tondũ nĩ aingĩ mwathani matingĩiganĩra haha. Ndarekereria grace yaku. Ndarekereria ũtugi waku. Ndaririkana na ndungata ciaku iria itungataga gũkũ. Maririkana no meke maũndũ mega. Ona kanitha wa Gĩtengera ndawĩiga moko-inĩ maku. Ona kesha rĩa twĩnayo ũtukũ ũmũthĩ ya kũndiru na ngai ici. Mwathani ndĩrĩ na hinya na ngoma ndarĩ na hinya. Twaria ũtugi wa Kristo. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai wa Mũrungu Jesu Kristo. Mwathani tũrĩkĩte na twacokia ngatho. Amen. Amen. Amen.